that I shall do justice to all, so help me God. Mieri na tu thutha wa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko na munini wake Polycarp Igathe kuyukia uhotani wa gutereba thirikari ya kaunti ya Nairobi hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene, kĩhiko kĩa erĩ rĩu nĩ gĩakinya mũthia. Ũũ nĩ thutha wa Polycarp Igathe kwĩyeheria gĩturwa-inĩ gĩake ta munini wa Sonko hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa yandĩkĩte rũrenda-inĩ rwake rwa Twitter, Igathe augĩte, andũ a Nairobi, njihũrĩtwo nĩ kĩgĩrĩko ngoro ngĩmũmenyithia gũtiga wĩra gwakwa ta munini wa gavana wa kaunti ya Nairobi kwambĩrĩria tarĩki 31 mweri ũyũ. Ndũmĩrĩri ĩyo nĩ yongereire kuga, nĩ ndĩracakaya gũkorwo gavana ndaranjĩhoka gũtongoria ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Nairobi, ũndũ ũrĩa ũkoretwo arĩ mũhĩnga mũnene. Igathe ũrĩa kũrerĩkana nĩ akoretwo matekũiguithania na gĩtonga gĩake igũrũ rĩa maũndũ matiganĩte megiĩ ũrũgamĩrĩri wa kaunti ya Nairobi nĩ athiĩte na mbere kuga, ndatiga wĩra ũyũ nĩguo ndikagarare mĩhĩtwa yakwa ĩrĩa ndehĩtire ngĩingĩra wabici, ndigaconore aikari a kaunti ya Nairobi kana hĩtirie nyũmba yakwa. Hau kabere thĩinĩ wa marũa marĩa andĩkĩire gavana wa Nairobi akĩmũmenyithia gũtiga wĩra gwake kũrĩa gũkambĩrĩria thaa 7 cia mĩaraho tarĩki 31 mweri ũyũ, Igathe nĩ acokeirie Sonko ngatho. Gũtungatĩra mũingĩ wa Nairobi rungu wa ũtongoria waku ũkoretwo arĩ gĩtĩo kĩnene na nĩ ndĩragũcokeria ngatho we na andũ a Nairobi nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũyũ. I want to assure you, my boss, Your Excellency Mike Mbuvi Sonko Kioko wa Kivanguli, I will serve you. I will make sure that dream is achieved. Igathe arĩire mĩhĩtwa tarĩki 21 mweri wa kanana mwaka mũhĩtũku kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park marĩ na Sonko kũrĩa meranĩire kũringa ciama na morirũ kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya mũingĩ na aikari a Nairobi, na rĩu kĩoneki kĩao kĩahota gũkaganagwo ta ng'ano cia marimũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Kariuki wa Wachira.